Umuthi tabarira ya Wathe tikwiremwo tuguthikiriria rugano rwa mutumia wĩna Wathe kuma Karati na Nyeri. Urĩa agĩire Wathe wa magũrũ kwĩtĩkĩra na gũtwarithia na mbere mũtũrĩre wake. Eni mutumia ũyũ Helenah Wamuyu. Oyo edagia nguo mwena ũyũ mwarĩro-inĩ mũno cia gwĩtumĩra na makĩria ngobia cia ciana. Ũngĩmũkora wĩra-inĩ ona ndũngĩmenya ena Wathe oro wothe. Rũgendo rwake na Wathe rũrabatara mũndũ wĩna ũcamba wa mwanya mũno. Wathe wakwa nĩ magũrũ merĩ. Thutha wa gũcava spinal cord injury back 1986. Ngĩkoma wodi mĩaka ĩtatũ. Na ngĩkwa operation. But delay caused the damage. Rĩu ndiarikavire. Even after operation. Rĩu ngoretwo ndĩ permanent on wheelchair kuma hĩndĩ ĩyo. But delay caused the damage. Ona ndekwa operation, ruo rũnene nĩ rwathirire, no magũrũ makĩaga hinya biũ. Ndingĩhota kũrũgama from the diaphragm level guikuruka kuma haha githuri-inĩ guikuruka ndingĩhota kũrũgama at all ndirĩ balance so ona okorwo nĩ nguo ngĩkĩra no njokire rũthingo-inĩ ndĩtiranie mbere ya gĩte na Wathe nĩ ambĩtie kwĩingĩrania na mathako kĩu kĩarĩ kĩheo thĩna ũcio wambĩrĩire 1986 so before that I was up and about Nidathiaga athletics ginya provincial level. Nidi ginya certificate cia gutengera. Riu no na thina ucio wokire after kugia accident. Dikira thikia form 2. Gigia ngihurwo guthukio undu ndiatihirio handu. No nidahuritwo nduvia undu ndonekaga ginya thakame magũrũ. Ithiine no nditihitio. Agia Wathe ambĩrĩirie thabarĩ ya kwĩtĩkĩra. Ngeinya. Ngageria gwĩka kaũndũ karĩa ndingĩteithia nako. Tondũ ndiagĩrĩirwo gũikara tũhoro ũguo tĩhoyage. Kwanja ũhoro wa kũhoya ndingĩenda ona hanini. Rĩu nyendaga gũkĩruta tũwĩra tũu na moko makwa. Ngatuma tũnyamũ twakwa tũkendeka, andũ makahe wĩra wa gũtumĩra nginya twana. Gũtuma nginya itambaya no ndumaga. Gatuma tufurana to baby suits kire yothe customer a request ni thondekaga ena nginya family yake ni ndituona twiri tutaithanagio na o wĩra ucio ndiraruta kumatuma magũrire magĩrire Nairobi na ndingĩhota gũikara ndĩwika tondũ no mũhaka ndindĩkwo ũrutaga wĩra ũyũ waku atĩa rĩu ndumaga tũkobia ta tũtũ na moko Gedia. Nadona besha gagula nigitu gigo gerera. Twa second hand. Kanona tueru. Dash ona dagia na Wathe. Uthuda wakuru wala. Before dwalite dara naga salon. Okay. After kuru wala li ndasho kile daino. Da discharge uthuda wakuru na hau hali na injali. Hali kafakaro daka udadhi jetuwa. Ndacokire o salon na ngirani kwa ihinda. No landlord nĩacokire akĩoya nyũmba yake. Rĩu kumagia hĩndĩ ĩyo. Ngĩremwo nĩ gwetha handũ hangĩ. Wamuyu oigaga kaba wĩra gũkĩra kũhoya hoya. Nyumĩrĩte andũ-inĩ nĩ njiguaga wega ngenete tondũ. Ona nĩ nguona arata makahĩtũka makangũrĩra. Handũ ha gũikara mũciĩ tondũ ndaikara nyũmba rĩ. Nĩ ngũigua ndĩrũnĩrĩ na ngona ũtarĩ ũyũ nĩ nyika ndĩna Wathe. Uko wonyumirite andu-ini ni njiguaga ona kioneki giake ni kiaramu muno ndigeta ngena gatuka handu tondu ruo gutuma na moko ri ndikiota ku produce indo nyingi nduko na injari ri hau atagate indika nafsi ri supply te mwogo na maguru na moko ri hau niho injari ari kugo ndingiota kuruta wira murito muno ona ndigituma te nyingi muno kugo kono goro ndi handu gatuka-ini Goro na goreto indo tũngĩ ndingĩendagia ongĩtumaga ndukani na tũu ndĩratuma na njoke goreto ngĩnyongerere ngendia hamwe rĩu no hote gũteithĩka na ngona mbeca cia kwĩrũgamĩrĩra
Tau no nyende gwika kaundu kangi ona ta kuleithia nguku. Nema ate. Athe ti kwire motondu diagaga daily bread. Ona daga kuona mabataro maingidia ona daga kuona kindu kinene ri dihoyaga. Mundu agerie the kaundu angika. Akahota gwiteithia tondu wathe ti kwiremwo. Wathe ti kwiremwo. Jetago Simon Kibet.